No mĩeri ĩtandatũ tu ya tigara mũingĩ wanjie kũhũthĩra barabara ya expressway ĩrĩa ĩrakuona itanya rĩa kũnina mũhatĩkano wa ngari mũciĩ wa Nairobi thĩinĩ na barabara ya Waaki na ya gũthiĩ Mombatha. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩgĩakwo nĩ kambuni ya China ĩkũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 72 na ĩkanjia gwĩkĩrwo rami kuma mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. And I'm glad to report that now it is 75% complete. And it will be completed in terms of the piling, in terms of the beams, it will be completed by mid-December. Minister wa Ũkuui James Macharia agĩthũrima ũrĩa Waaki ũrathiĩ na mbere nĩerĩte ahũthĩrie barabara iria ihutanĩtie na harĩa expressway ĩhĩtũkĩire na kũmera atĩ mũhatĩkano wa ngari ũgũkorwo ũrĩ rũgano. Ahũthirie barabara ya gũthiĩ Mombatha nĩ makoretwo magĩteta nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kũrĩa thirikari yethe kĩhonia kĩa barabara gũkundera ona Waaki ũgĩthiaga na mbere. The other kind of inspection we are doing is to see how much of the old road has been opened. Because Kenyans have really struggled. All of us have struggled with the sections being closed. And so we drove from all the way from Westlands, checking sections which the contractor has opened up for traffic on the old road. Because this is what was causing a lot of traffic jam. You remember in September, like we said, some people slept on the road, and we don't want that to be repeated again. Kuma mwaka ũkĩte mũingĩ no wanjie kũhũthĩra barabara ĩno ona gũtuĩka ĩgũkorwo ĩrĩ ya kũrĩhĩra. Ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ ikoragwo na ceceni cia kũrĩhĩra kũrĩ arĩa marahũthĩra barabara ĩno na mbeca iria cionganio nĩcio ikũhũthĩka kũmĩrĩhĩra. Ona thutha wa kũrĩkia gwakwo ĩgũkorwo ĩrĩ rungu rwa China nginya rĩrĩa ĩgacokia mbeca iria yahũthĩrire kũmĩaka. The main road will be completed by end of March. We shall do inspection, monitoring everything technical and otherwise in April next year, and end of April we can start using the new road, the new motorway. Mwĩhoko wa mũingĩ nĩ atĩ kũrĩka gwa barabara ĩno nĩ gũkũnyihia mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga bũrũri ũrwo nĩ ciringi bilioni 18 o mwaka rĩrĩa andũ makwama barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.